Itena inini wauma bara-inĩ ya rami ya kuma Mutoho guthii Sabasaba wĩingĩrĩire Karugia mwena ũrĩo na itũra rĩa Gathuri ya Kĩanda. Na gũkũ nĩkuo aikari marũrũnganĩte nĩ ũndũ wa bara cia riumĩrĩro, amwe marauga nĩ makanyuĩrĩire kwa mĩaka mĩingĩ rĩu. Mwana rĩrĩa mũrwaru ndĩmũkuaga na mũgongo tondu na ngari ĩno yake ndihotaga gũthiĩ na hanini, na rĩngĩ ona he mũndũ ũngĩ wakuĩte na kuirwo na mũgongo na kĩrĩa ithondeko rĩa irwo guo akĩreho nginya na gũkũ. Ta rĩu niĩ twana tuothe tũrĩangĩte ndwaraga kamwe mũgongo karĩa kangĩ mbere, rĩu ona ũrigagwo wathiĩ thukuru gwĩka atĩa gũtwarana tondu ũkĩnogire. Mũthuri wakwa kua ciana cia itũra rĩrĩ rĩrutaga wĩra mũnene mũno, gũkuo na moko nginya agatwarwo kũrĩa kuo. Ithuĩ tuhana iradi ĩrĩa ĩtakinyĩrĩkaga nĩ tondu gũkũ twabara kũrĩa kwĩna maũndũ mega. Marauga thirikari ya kaunti ya Murang'a kũgerera MCA wa gũkũ Kamahoha na merĩra gwakwo kwa bara ici ũndũ ũrĩa ũtahingaga. MCA wa Kabera oka mathiko-inĩ atũraga atwĩraga nĩ gũthondekwo na agatwĩra hĩndĩ ĩngĩ arĩwa gũtwĩra nĩ atengeirwo mirioni 4 na tũtirĩ tũrona gĩkwekĩte. Haya agacoka agaikara kaigũ na andũ a Gathuri matimũheaga kura. Ũguo nĩ gũigaga nĩkĩo atũrekagĩrĩria gũthikũ tũkũhoyaga tũthondekerwo bara ĩno. Igeria rĩa gwethana na MCA James Kabera wa gũkũ Kamahoha na njĩra ya thimũ na ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ rĩringĩte ihiga. Ta rĩu ona mũthuri wakwa erĩgĩte kũgwa na nduthi nginya ndĩratũraga hangaga nĩ ũndũ wa bara ĩno. Gũkĩrĩ ũguo aikari a gũkũ Gathuri marahinyĩrĩria MCA wao wa gũkũ Kamahoha kũgerera thirikari ya kaunti ya Murang'a gũkorwo ĩkĩhingia kĩĩranĩro kĩrĩa yeranĩire gĩa gũthondeka bara ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gathuri mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.